Asante sana etagwo Sharo Charles King'ori. Charles King'ori bono waruru etagwo mahende momu egagara mahende momu eso dio gwero rari Yes. tigana mwathani ramu yukire regera na ramu hakire mwihokori Ramu mugira. That's some dry bones. Yes. Ndakurite horo mahende mari momu story kageretie muno na let me tell you henya mu ireto kuria Ngeretha na ti Ngeretha America the Epstein files. Yes. Ni kaundu kambiririe kuma 2017 gakona na maundu ma sex trafficking and all that na underage girls na gathuri gathanite bururi ucio nereke ngwire ngwira maundu ma waganu uthiri go magutiga matikuma thutha maitiara kuma thutha by the way moka kahora tiga no ta guku maundu matarumagirirwo tondu guku maundu matirumagirirwo na ningi guku no uhote kuhakana mundu ciringi na mundu na 50 akire kaimana ri na kadakaria na mirongo yo ina maskando mothe makuwe namo mirongo yo etano tiga ko imeiganu mundu akire he gathuri gathanite bururi ucio na kari okuo gaka tugwita ithe wa Chelsea no akona etagwo Mbire Clinton Mbire the Hingot Bill Clinton na mutumia yake no amuona etagwo Hillary Clinton ani mari kana twenda kaire twenda kahigio ni mumathai gitene ko matwarira ng'ombe cie muoyo makiuga matire na kundu gwa kureithia ng'ombe magana kenda cia maguku magira matinga ng'ombe cia maguku gathuri kau hindi ya wathani wako ri ni gakoretwo heskaundu moya karingite ari njaga muno ni njaga pio akaguthite wega muno yake na mundu etagwo muhiku etagwo Monica Lewinsky ndikani uririkana ng'ano icio kana cia tene muno korwo ni gutu ndirakuruta mutwe Ndabere ya uzoka close home. Yes. Ule Billy re ekala Clinton dia wala nini ni ari na kamuike igite we okuwe geto Monica Lewinsky ndiageto kira ko wabici ndiri akahutagio kale secretary gake akahutagia guko imone ageto ko gakaguthoguo akahota gwathana Polori la ko mokeno Mono makona ira gwathana ri Mono mawathani ucio by the way akochonjo akochonjo ndahana nginya andu ta uria ta Trump ara makoretwo na maundu here and there na kana George Bush uragutikaga ati ni oragithirie Mohammed Gaddafi and all that maundu mawathani ali sawa bila alikuwa sawa by administration ucio ali sawa no gwa nginya ni maundu mahikire mundu ucio ni maundu maingi muno mugite thutha nginya umuthi uyu yes they mairo icio ciretwo kiria ri cietagwo iretwo the Epstein file cia somebody known as Maxwell ne ohirwo by the way ohirwo miaka 20 ne got around 2017 niguo ohirwo na mohirwo ni undu wa maundu macio no riu ri ni kwari na maundu maingi muno mari kana document cia na maundu maingi muno na pages nyingi muno cia maundu maingi mandikitwo makaheanwo riu kutuikaga ati thiini wa ni atuikaga implicated akiga ari financier gathuri kau Bill Clinton kule Heather Myang Myanga ari financier ma underage Eddie Gra go tuika the thing wa document cia dola manimitwo ri one etagwo former president Clinton is mentioned over 50 times no anyita agacoka makaiga atiriri ati in one instance one of the Epstein's accusers says the financier had remarked that Clinton likes them young. Referring to the girls. No,
maundu magegeria But who likes the mold? Really? Egekwire, don't know. Nobody likes the mood, but kathuri gaka ri kathuri gaka ri ni kathuri no menye baire we urikane hinda riu mutumia wake ni arugamire nake muno arugamire nake kidete higo accusation icio ciothe nĩ na mbere eni na akirugama na muthuri wake yes na Monica nake acoka ningi hoja hoja tondo ndethe hoja hoja guko no ngira ndi kuona kundu hoja hoja twori we ndakanaga aca iga nenda muigaga wega eni na maundu maria tonagira mucii ndamuonagiria wabici oi egegwire takwire mukibanga na ngoma ri you see yes riu ni hondegire ndeuria atiriri umuthi tiga hii no anga hirari no arore ndui no arore gathuri gaka riu akione riu gakore riu karorete kuumana yes gacoke kwa hawa ndui ni gakuru riu ni gakuru riu ni gakuru riu arore karorete ndui no by the no igwe ni matigana indo na igwe kwaje kiria getuma ati atigwa ati araiga ati gathuri gaka no mahinda macio mutumia gaga ati ungiona hindi wari mwaganu na riu no mwaganu na ari na evidence ya kuonania mundu ucio ni mwaganu giri mwaganu ati tari statement ite tari tainjire nyina ngare igwite kiugo ta kiu ati who likes them young. That's enough statement. Na we financia moke marewo ona kohoteka moke na mugithi yes kohoteka ni moke na ndege tondu mbeca okire nacio ni no ta imagine statement ite akari na mwana uyu umwe kaide tukogeta go Chelsea yes na mutumia ucio wetagwo Hillary Clinton wanyita yes riu ucoke unjire you tell me takwira gutire let me tell you maundu magi na nimona makiuma mundu nginya akua yes irima-ini kawaganu by the way wekite 2014 na gakihituka gutari mundu ona mundu wamenyire no uturako gakobobanagia guo yes ugacoka ugaringa thi karinga thi wathi kuo Friday ya ruciu ruci-ini mugithie kuruta mwiriri kotonda ucoria kotonda na iko ni kurutitwo kuria thiini rutitwo we haha andu makuonagira ona we hacini thiini meri ona ndicokagirio mucii na kanitha-ini okana oinukio wakinyio mucii kora ngari ya borithi ya kuu kwanyu exactly yes atuika riu mwiri ona ndukuona haci gukuona GK thank you yes ugacokio mocarĩ ugacokio mocarĩ tondu kwina court order ugacoka ugathikiririo court order iyo ni thina niki ugatuika ati ni mutumia wa muhuragira nguo riu niwe ukite ela mwana wake arenda arikogonaizo ciana mutumia wokaga every Friday kumuhurira nguo kwanyu mutumia akoragwo wera mama fua yes koya metagwo mama fua yes mama fua riu ni arandi wega proper cotton arenda mwana wake mbere yothikitwo exactly arikogonaizo hari indo iria iciaku ikegayo agairwo equally na ciana ciaku yes na ti makoro mwana ucio aca ena miaka itandatu na mutumia akwe karigwo hinya urarutaga ku na ndwari warwara mieri itatu atiriri ni wega maundu mange taru maundu maya mararia gathuri gaka ri kamanga ni gakuru yes kabati uko kahoreire gagitaranio na the elderly exactly yes ni gaka gatingi gutarira mwana ona ndangikimutwarira ndora kiro karika na statement yo he likes them young yes yo statement ndoke munengera mwana agwa gutarire ona ndundu ya thuri ndangire kwaria aca agithie kwaria akerwo no tuthikiria maoni ma andu aria angi no bill abohorere ndeto ciaku ciina thuri abothikiriria igua yes gwire ngenda kwira kwi maundu ungikunika thaa ici na wina uhoti wa kumakunika yes makunike yes but a time is coming tondu nake mucukani ni yani natural tondu wa riri mukibanga maundu maya no ngimeka ri
ndakwiraga maundu mothe mesawa na ndarakuonia repercussions iria cietagwo immediate hatiri undu ungi uka maumire na andu atajuaje itajulikanaje uta imagine ucokete kuigua ati ndirathiko ati na nugo tuhaririirie mathiko maku we bio by the way kiumia kigima turabecamanio wacoka igua ndirathiko gukorio niki kwina mutumia uriku wahuraga nguo kwa mansa imoi okana mwanai akotioda ucieci gukoria atiri ati wahuraga nguo kwa mutumia kuratuika ati ahuraga nguo kuguo Tuesday na niki arakenda gukihura nguo ngwiciria monanire na mansa imo ku nyina mburu athiete thabari kidogo na mwana arenda arikogo na ico mwana arenda ataranirie indo-ini ĩrĩa nĩ thutha wa mĩaka 15 kana 14 down the line wokire we ũgĩkama abrakadabra maku na agĩkira piũ biũ ũgakira kahorera na wenda na ũru rĩngĩ wahana taragamba kaũndũ ũkamũikia kanyamũ agakira ũgeciria nĩ ũgũtũra kana ũgeciria nĩo megũkua mbere ũkaringa thĩ na kuja peupe athuri ũkaigua morania atĩrĩ atĩ mama vua ucio no nĩ mũtumia wa mahũragĩra nguo na athiaga amahũragĩra nguo o mũthenya wa Tuesday rĩrĩa akoragwo kuo nake nĩkĩo mũtumia wake nĩ agĩthiaga wĩra-inĩ o mũthenya koguo na waganu ũrekĩkĩra nyũmba-inĩ ũyũ ti kũndũ kũngĩ ngĩigua gathuri reke gakuonekaga na kau